Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩria arutwo thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Mawingu Kĩbĩbĩri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, anyiti itemi aya maugĩte gĩthomo gĩa ciana na makĩria airĩtu nĩ gĩa bata nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamia na kũng'ethanĩra na moritũ marĩa macemanagia namo mũtũrĩre-inĩ. Ciana iria ciĩkuo rĩu no mũhaka mũndũ aikare oĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, no ti akorwo atĩ we no arathiĩ gwĩka kothi na ndarĩ na gĩthomo kĩrĩa basic kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thirikari nĩ ĩrutĩire na njĩra ciothe, na nginya budget ĩrĩa tũrathomeirwo wiki ĩyo ĩrathirire nĩ mũraiguire, atĩ mbeca iria nyingĩ cirathomirwo budget-inĩ ĩrĩa ĩgũtũmĩrwo mwaka ũyũ ũroka, nyingĩ nĩ iria cirathiĩ mwena wa mathomo. Elimu ndio njia pekee ya kuona kwamba wanapata kufikia maisha bora katika siku za usoni. So sisi kama FAWE Kenya kwa ushirikiano na Mastercard Foundation tuko na mradi wa Imarisha Msichana ambao unaangazia kudhibiti zile changamoto ambazo watoto wavulana kwa wasichana wanapitia katika elimu na katika masuala ya kijamii pale nyumbani. Encouraging the parents to take their children to boarding schools to avoid the challenges at home, because when they are in boarding they are well taken care of. So at home the parents should advise their children while they are at home, take care of them at home, give them time to study when they are at home, especially during the holidays. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa FAWE Kenya kĩrĩa gĩtabarĩire mĩhang'o ĩno Anthony Mwakwasha marĩ na Mwangi Koigi ũrĩa nĩ abithaa wa ciana mwena wa Nyandarua ya mũhuro marahinyĩrĩria bata wa gũteithĩrĩria ciana kwĩgwatĩra mathomo nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra mũthingi mũrũmu wa mũtũrĩre. Ona gũkĩrĩ ũguo kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ciana imwe itakoretwo ikĩhota gũthoma kumanagia na maũndũ matiganĩte ma kĩmũciĩ, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩire tabarĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana watigwo na thutha mathomo-inĩ. Tunazidi kutoa hamasisho kwa jamii kwamba ni muhimu kupea nafasi ya sawa wasichana kwa wavulana katika elimu ili tukaweze kuwa na maendeleo katika taifa letu. Kahinda-inĩ gaka tũngiuga mathĩna marĩa mekuo kaingĩ tũkuga maumĩte na kũrĩ aciari, aciari makiuga rĩngĩ matirĩ na ũhoti wa gũtwara ciana iria thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. No kũrĩ maũndũ mabangĩtwo nĩ thirikari citũ cia county na national government o ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ hata NGOs arĩa tũteithanagia nao. Tunaamini kwamba na hii habari ambayo tunapewa, haya masomo ambayo tunapewa, tutaweza kwenda mbali. Mwana wothe angĩheo ũhoti wa gũthiĩ cukuru nĩ ekũhota gũkinyĩrĩria nginya merirĩria ma ngoro yake, gũtuĩka mũndũ ũngĩtegemeka na nginya mũthenya ũmwe agatuĩka nĩ egũcenjia nginya kũrĩa aumĩte. Na nĩ tũĩ gĩthomo, mwana ena gĩthomo nĩ maũndũ maingĩ mũno angĩhota gwĩka, ona angĩaga kwandĩkwo nĩ harĩa atĩ uge nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo, no ahote kwĩrũgamia mũndũ kĩũmbe na ahote gwĩka maũndũ maingĩ ma gwĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Some of the challenges are early pregnancies and early marriages. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbĩbĩri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.